Ni ngatho muno makiria mwiroreri wa Gikuyu TV murori wa Mugikuyu ringi ni twagicemania thiini wa tabarira ya kumatha muoyo gikiri gicindi gia keri muthenya wa umuthi na ndungati ya Ngai Reverend Ben kuma kanitha wa CFF ya kuria mwena wa Utawala na turakorwo tukirora signs cia kumenya kana hihi we ni ugwite kana hihi uri rugaindo-ini na turakorwo tukirwa atiriri sasa tugithoma uhoro wigi Saul na sign ya mbere twakorwo tukiona ni favorism niguo hau ni hotu na to ni gucoka karurari na kajugi atiriri hindi ya mundu ahonoka ri tikuga ati no ukorwo uhonokete nginya mwisho na rikio turora maundu ta maya tondu Saul ni ambiriirie wega muno na mwathani na nginya agika uguo areka ri areka akionaga mwathani ari o thiini wake na hinya wa Ngai enaguo tondu na thutha wa kubiba andu aya ri ekuga adikonina aya ndiwe kondu fulani ndenda gukwira atiriri no ari na hinya wa kunina Amalekites na koguo ni kuga ati Ngai ndamwehereire immediately aje gwika favorism ndenda kwira mwiroreri atiriri ati hindiria wanjiriria kubiba andu yani ni ukoraga ona ithomo-ini citu thomaga wa karurari ugakora gwi gikundi fulani gitendaga gikundi kingi fulani taru maita maingĩ rĩ ni ukoraga okorwo ni atumia rĩ kwi atumia aria mendaga na ngiona ũngĩ ona no agacenjia nginya maitho na agacenjia nginya thura na akauga uyu na ndiwe ke oka gwika haha ona nyonaga tarĩ ngoma no tũrĩ okĩhonoko-inĩ rĩu mwĩroreri witũ hĩndĩ ĩrĩa ũkanjĩrĩria kuona ga sign gaka atĩ no wanjie kũmena andũ amwe na arĩa angĩ ũkamenda mũno makĩria amwe nĩ ũrenda kũmekĩra wega na arĩa angĩ ũrauga ona mangĩkua hatirĩ na problem ona mangĩehera thĩ gutire hathara umenye ni sign ya kwanja gwika atia gukinyanga na thutha ni ikinya ria gukinyangwo na thutha ndonaga taru henda ithe twarera turi ikiri kwina andu matuagwo kwa mami na arĩa matuagwo kwa baba riu no akoraga arĩa matuĩtwo kwa baba ri baba nĩ amendete mũno uyu ni maitu uyu ni baba uyu ni my brother maundu mahanaga toguo riu akoraga family oko ina andu 10 ri atano ni amwe noyo na atano ni amwe ndoyo ugakora timu ya andu atandatu na eno ĩngĩ andũ atandatũ tondu andũ akoma mamu wao ri na mamu wao ri matuĩkaga kĩndũ kĩmwe ĩyo ni favorism ĩrĩa ndĩraria ũhoro wayo rĩu ũgakora andũ acio nĩ agayũkani so favorism ĩkosaga division na ya cause kũgayũkania ri ĩyo nĩ ya shaitani mwathani arokumia utengano ni udhaifu mwathani arokumia number 2 tukumiona muhari wa kenda oho tuguthomete turore muhari wa kenda na mwathani ni gutuika wa guturathima na ngwihoka mwiroreri witu ni ukuhota gucurania wega no rori atiriri ni ukoragwo wendete andu othe na githimi kimwe kuri andu uthukagia ukaigwa aya ti akirathi giakwa tondu uhoro wa kingdom ya Ngai ukoragwo wiiguite ni uri muiganania tukoragwo tuigananite ithuothe na koguo kinya handu ukore ati kwina andu ega na kwina andu oru no wambiriria na kugia thina wa gukinyanga makinya ma nathu andu othe mabati kuigananio andu othe magirire ni gukorwo me equal maithine ma Ngai thiini wa Samuel wa mbere 15 mweri wa kenda mariko makugatiriri no riri Saul na andu ake ri magikihonokia Agagi na matigana kuraga ndurume na ndegwa iria ciari njega tucau na tuturume turia twega ona kana kindu oro giothe kiria kiari kiega maninire indo o iria ciari thuku na itari kiene riu tarora uhoro ucio naguo andu aya ri a Saul ri ni marikia kuheria Kenites ri riu matiake mabeba mamwira inyuĩ ĩrĩ ni gukunyirwo makunyirwo kiro inyuĩ eherai ndina instruction ya kunina andu aya na njukite ndina nginya Ngai makiehera Saul the first instruction tugicoka hau ri eritwo anine kila kitu no riu muhari ucio wake ndoratuonia atiriri ndaninire muthamaki agicoka akioya ndegwa iria njega tucau turia twega turume Biblia uga turia twega etiguo riu hau turona ki the last of the eyes kana merirĩria ma maitho na right from the beginning rĩrĩ nĩ rĩhia rĩmwe rĩrĩa rĩatũmire Adam na Eve maigatwo mugunda tondu hindi ya shaitani okire mugunda-ini erire Eve atiriri rĩrĩ itunda nĩ rĩega Biblia yugaga wega hindi ya ariroririe ũguo akiuga
na nĩ rĩega ũguo nĩ rĩagucĩrĩirie maitho make rĩagucĩrĩirie maitho make rĩ nĩkĩekire nĩ act akĩoya ikinya rĩu rĩngĩ rĩa kerĩ agĩtambũrũkia guoko akĩoya gatunda kau nĩwona rĩu haha rĩ Saul nake arori akĩona ndumete ĩno ndegwate ĩno ndurumete ĩno no ndĩmenina kweli aca no I cannot do that what I will do nĩ gũcikua tondũ nĩ cia mũkenia maitho-inĩ make no rĩrĩ ũguo tiguo athĩtwo eke nĩ Ngai ithe witũ erĩtwo anine kila kitu nderĩtwo nĩ ndĩrabatara kĩndũ kuma kũu wa Karura mwĩroreri witũ gũtirĩ kĩndũ Ngai abataraga kuma kũrĩ Amaleki no nĩ tondũ maitho ma Saũlũ he kĩndũ mathire makĩona gĩkĩmũkenia mũno akiuga gĩkĩ ndingĩnina ndĩrenda kuga atĩa in fact marĩkũ marauga atĩrĩrĩ kĩrĩa gĩothe kĩarĩ kĩega kũ maitho-inĩ ma nĩ tondũ mahũthagĩra maitho ma ũmwĩrĩ makĩaga kuona na ritho rĩrĩa Ngai onaga narĩo ũguo hĩndĩ ĩrĩa mũndũ wothe aingĩra kĩhonoko-inĩ no nginya ũingĩre to the will of God will of God nĩ kuga atĩrĩrĩ ona ũngĩrwo ũrare ũkomete na nda nĩ gũkoma nginya hĩndĩ ĩrĩa Mwathani akauga ũkĩre ũngĩrwo ũrare ũrũgamĩte nĩ ũkũrũgama nginya hĩndĩ ĩrĩa ũkerwo ũkĩre Jeremia nderĩtwo athia ahunjia atarĩ nguo gĩcagi kĩgima na nĩ ekire evangelism ĩyo koguo maũndũ ma Ngai nĩguo ma gũtĩĩa ũguo hĩndĩ ĩrĩa tũrona atĩrĩrĩ mũndũ nĩ arĩkia kwĩrorera no na atĩrĩrĩ ũhoro ũyũ nĩ mwega mũno na kĩndũ kĩrĩa ithuĩ gĩkoragwo gĩgĩtũkenia kĩndũ kĩrĩa gĩkenagia mwĩrĩ tikĩo gĩkoragwo gĩkenia Ngai na meciria maitũ na ma Ngai mwĩroreri makoragwo matiganĩte ta thĩ na igũrũ na koguo rĩ maũndũ ma Ngai nĩ magũtĩo ũrĩa marĩ ti kĩndũ kĩrĩa gĩa gũkenia ũkauga atĩrĩrĩ na gĩkĩ nĩ kĩega naniĩ na wakarura nĩtũgucagĩrĩrio nĩ indo nyingĩ na andũ aingĩ tũngĩcemania to mũthĩ wakarura twĩke mũcemanio rĩ tũrania atĩrĩrĩ we rĩ kanyamũ kau woire rĩ tondũ nĩ tuoyagwo tũtarĩ twitũ na ũgatua nĩ gaku na ũgakaiga wega nĩkĩ gĩa kũgucĩrĩirie nĩ gũkona ndakonire nĩ angĩona kanyamũ kau value yako nĩ njega ingĩona kanyamũ kau nĩ quality kwanja rĩu tũkuga nĩ original there is not fake igakatiga kũrĩa tugaga indo iria itarĩ njega ciumaga ngĩona rĩu gaka reke ngĩkoe na niĩ ndĩigĩre wega hĩndĩ ĩyo no aingĩre iganio nĩ rĩakĩ rĩa kuona na wona rĩ ũkoya ikinya ũguo ĩikagia mũndũ to the next step ya disobedience na noguo gwathire nginya mũgũnda-inĩ wa Eden hĩndĩ ĩrĩa Hawa arorire akĩona itunda rĩrĩ nĩ rĩega mũno augire ona korwo twĩrĩtwo tũtikarĩrĩe nĩ rĩega maitho ma mwĩrĩ makĩmuonia nĩ rĩega na agĩta nginya mũthuri wake na hĩndĩ ĩrĩa okire akĩmwĩra na nĩ rĩega the rust of the eyes na igerio rĩrĩ Yesu Kristo nĩ ageririo narĩo tondũ magerio matatũ marĩa Adam na Eve mageririo namo Eden nomo Yesu Kristo ageririo namo hĩndĩ ĩrĩa abararĩtio handũ igũrũ hĩndĩ ĩrĩa agwata wĩrorere kũrĩa ndĩrenda ũnyinamĩrĩre na indo ici ciothe indo ici ciothe rĩ cituĩke ciaku nĩ rust of the eyes na Yesu Kristo to nĩ ahotire rĩ onawe mũthikĩrĩria mwĩroreri witũ rĩ nĩ mwĩhoko wakwa atĩ Ngai nĩ egũgũteithia atĩ tikire kĩndũ gĩothe kĩrĩa ũrĩroraga na moko na maitho maku igakũgucĩrĩria ũrĩthiaga kũrĩ kĩo no nĩ ũrĩgiaga na ihinda rĩa gwĩciria atĩrĩrĩ is it in the will of God ũhoro ũcio wagucĩrĩria rĩ wĩ maitho-inĩ wĩ meciria-inĩ na ngoro-inĩ ya Ngai na koguo mwĩroreri witũ nĩ ihoya rĩakwa atĩ instructions iria tuwete kuma kĩambĩrĩria nĩ tũkũhota kũnyitĩrĩra tondũ wakarura andũ aingĩ nĩ maumĩte kuma harĩ wĩtĩkio ũrĩa twarĩ nakuo tondũ wa maũndũ maingĩ ta maya no mũndũ ndamenyaga tondũ hĩndĩ ĩrĩa Saũlũ areka ũguo rĩ nona kĩndũ kĩa mbere nĩ eka atĩa ndananina andũ arĩa erĩtwo number 2 nĩ favor andũ na tũkarora maũndũ mangĩ hau no arĩ ona hinya wa Ngai na koguo kuga atĩ hĩndĩ ĩrĩa ũrona nĩ ũrathiĩ na mbere na kũrutĩra Ngai wĩra na kĩheo kĩrĩa Mwathani akwĩhokeire rĩ ti kuga atĩ wĩ safe hamwe na Ngai ti kuga atĩ ũrĩ hamwe na Ngai ikinya gwa ikinya no nĩ wega mũno tũkageragia kwĩrora muthenya o muthenya nigetha tutikatuike akorana na Mwathani tondu na Saul ndeciragia atiriri maundu maya areka ri ni ngariuko no ria Mwathani egukoretwo akienda meke akiajeria favorism agita instructions riu ni oka to the last of the eyes maitho ni mambia kumuguciriria kanyamu gaka ni kega tumaundu tutu ni twega gaka tungiria no tuikarage wega na kabiashara gaka tungihura ona ko ni ka magendo no tuikare wega eyo ni last of the
Yes. Na andå aingä nä tå gwä te magerio-inä macio tondå ithuothe gå tirä kä ndå nä tå renda gå ikara maica mega na nä tå renda gå ikara må tå rä re mwega rä u maitho maitå magatå hä tä ria na koguo nä wega tå ige kä rä kanä ro ta må ndå wetagwo Job na maitho maitå na mwathani nä egå tå hotanä ra må hari å cio å ngä nä watwerwo bua Karura tuguthuke thiini wa muhari wa 12 thiini wa Samueli wa mbere 15 muhari wa 12 mandiko makaiga atiriri kwaroka gukia rucini tene ri Samueli agithii gucaria Saulu akigua ati Saulu ni athiete Karimeli kuria eyakire munara wa gutuma ature athikanagwo na agacoka agathie Gilgali riu Akarura ri na mwiroreri witu ri mundu uyu uretwo Saulu ri athia na Ngai hindi ria inconvenient to add on that ngiongerera uhoro ungi thiini wa hau ri ni kuga atiriri riu hindi ria athie gwaka munara ucio ri ni ariganirwo atiriri ndirari na instruction iheanagwo ni mundu wi munene gugukira riu haha ni ariganirwo atiriri ndirari na Ngai ino niyo itagwo pride of this life arenda we aririkanagwo no Ngai ndageke atia no Ngai ndakaririkanwo no uhoti uria wothe na hinya uria wothe arutite mawira macio mothe no hotani uria wothe arari naguo uraumite kwe mwana Jesu mwere na nyama ici twina cio na thakame itingihingia wendi wa Ngai na gutiri para mwere na thakame ingihotana Ngai witu atari na hau niho mundu uyu wa Ngai okire akiriganirwo akiuga riu kwambiraria kimunara haha statue ni statue to ria tuonaga statue ciguku cia Tomboya cia Kenyatta na ki akiuga nani gwakagia kwa haha nigetha ndirikanagwo ndaninire ke Amalekites nginina indo ciao nginina kila kitu na riu yo ona gatari maiti yake kana tari hinya wake weka uguo ho ni ho wani riu akiuga nigetha uhoro ndukanariganire guku gobararia kimunara uhoro ndukanathire ndure ndirikanagwo no hotani uria ndaheanire guku no uria ndaruire para nene no nginya njige kindu kiritumaga nie ndirikanagwo na riu haha niho turakora atiriri athie akihanda munara agithondeka statue na akiuga atiriri geke ni gia Saul hindi ciothe muoka haha mukirora statue ino mukaririkanaga atiriri ni ndoragira Amalekites so Ngai agioka number 2 kuma kuri we ino niyo itagwo pride of this life tondu ithuothe gutire mundu utarenda kuririkana kana tigwa Karura ona ndurenda fame ona mutongoria nenda gutiga legacy etiguo gutire mundu utarenda fame ona niyo Karura ni ndurenda fame na riu ri haha niho akinyire akiriganirwo atiriri now this fame ndinayo ri source yayo niki na haha niho mwiroreri witu maita maingi tukariganirwo ati hinya uyu ri maundu maya tureka ri biacara ici turahura tugoka wega muno ri hinya wacio ri umite ko etondu Wakarura no nginya o mundu akorwo he haria arutaga hinya na ndungikorwo wi munene gukira haria urutaga hinya na koguo tutingikorwo turi anene gukira Ngai uria twitite na agatuhaka maguta na agatuhe assignment kana agatuhe instruction ya uria tugwika oguo twarikia gwika uguo ri twagiriire ni kwinyihia nigetha Ngai witu nake atuike wa kwambarari amen ndungita Ngai tukamba gwikirira hanini tugucoka tucokererie tukirora maundu maria hihi magitumaga mundu aka backslide kana hihi mundu ukamenya signs ya mundu ku backslide na nitoko tukirora maundu matiganite muthenya wa umuthi wona ndacokererie ni ngugwetera maundu macio mana maria twakwa tukirora muthenya wa umuthi ndugathi haraya namba yakwa ya SMS ni kifugo 721 kifugo 311 wathi kure mwana wa Karura Facebook page nitukorania nawe ndugathenge ndiracokereria